Mwiroreri guku kwa metha ya Kagoni tunyitanire na Prometer Limited. It's handover after handover. Tukwenda gutagwo Juja Farm na tukite ku negera mwene nyumba ino yake haha. Turi na CEO wa Prometer newe Jimmy Kagoni. Hi. How are you? Fine, thank you. Karibu sana. Nuracagurire makara maya twambiririe hau. Niwe? Ni mwene. O ngugaga niwe tondu ndiratigite wina taste njega uguo. Ni mwene racagurire. Tore gwiraga maita maingi ni ati mwene ni akoragwo na chance ya go choose tiles, go choose colors cia rangi, go choose roof tiles, roof colors iria renda, go choose nginyagia marangi ma thiini. O that ligu ino ni mwene acagurite marangi macio mothe. Uguo kuhana. Tareke ona twambiririe njai mbere ya na tuingirite thiini tondu I think mundu ambaga kuona nja mbere ya ingirite thiini sofa Mugikuyu uga maguta mambagio thio. O mambagio thio. Uguo ni nja haria haroneka. Ni nja haria haroneka. Haria haroneka muno. This Jimmy is excellent. The cabro works, the landscaping, itogati kana ni rona landscaping you know, the landscaping uria ufangite jeno wega. Excellent work. Ni igwageria iragwo top notch. Gwiraga mwene muci uyu atiri. Riu ni ekira andu haha pressure, unnecessary pressure. Riu nginyagia uria urenda gwaka haha neighbor no nginyagia riu hembe ni ekirwo level ya iguru muno, standard iria ekirwo. Atiru ni amenya no nginyagia uragie how do you match what is going on around here. Na estate cinene haga uguo tondu mundu umwe athii iguru muno. Riu keuri how do you match? How do you match? He mundu umite gaturitanie areyuria atiriri mai macio marithia mai mari drainagira kutoria ngwiyuragia because I can't see metaro ye janetio ya the gradient nona the floor trap harieri. Oh haria. Ma harvest uguo mothe no ngiruthiriria ni ukuriarize hena gradient ithiete reduce na -1 kinyagia haria igathi kinya haria nigetha harvest mai maya mothe nigetha ndugakorwo wirie no gutuike ate niho uhingiriirie mai mothe mathie morire haria kithu tukimenyerete kuona mitaro iraruta mai nja. This is beautiful. Ndungimona ungirealize ri mothe ona ndungiciria nginyagia kwi mai nginyagia ona maria tu harvestite ri ndwagirwo ni kuona that untidiness or ona hanini. You should not be able to see that untidiness. You should see ona urigagwo mai marauma ku mathiete ku. But there is something I wanted you to note. Yati oria turaugire riu we are not doing houses. We are doing homes. Yes. Homes de kuga ni extremely functional. Yes. Ugiruthiririe muci uyu ri no indo ciake akaingira nacio. So hena nginyagia car park that is ready. Ya ngari ta igiri kana ngari ta ithatu. Hena car bro works uguo ni ready. Hena gate all complete. Hena landscaping nyeki ni kumerera mera. Ni kurera kura miti ri hau. Waingira haria hena itangiria nja. Hena tap haria nginyagia nja. Uguo ungienda gwithamba nginyagia moko haha njari ndurabatara ati akabatara ninge gwita prabo ungi oke uge gakorwo hane already mahwa ni muhandire mahwa namo ni tumwikirire. So what we are doing ati ni turera customers aitu othe riu tugiuka kurikiriria tukamera riu reke tukweka budget kanini ka landscaping na tonduretio mbeca ciothe hamwe ri no procedure ira twekaga nayo ri tugoka tugekira nikiorona riu muberethi naguo ri haha nginya muberethi na nona wina nginyagia mai nona wina nginyagia mai uguo riu mwene no kuingira akaingira nyumba ino aingire na indo ciake ambiririe maica tareke tuingire exactly. Uyu rangi ni weather guard silicone. Uyu ni weather guard silicone na no wona uri hakitwo wega neatly ukoima wega na no mwene ucagurite marangi maya mothe. Riu kama I show you inside uri hana. Wow. Right? Yani kwanza kiria utheri. Yes. The lighting is fantastic. Adwara mekaga content ta ithwe. Ndurafatara extra lighting. Now something I need you to notice ni ati ugiruthiriria ni twikirite entire electrical fittings mwena uyu na ni twikirite steel mwena uyu ungi wothe nigetha tukuhe as much as possible nigetha ungienda go choose ati you want this to be haria kwikira TV yaku you don't have kuga na riga komatiekirite kana mwena uyu no kimenyagere uri ni takuga atiriri we have over provided all these spots over
provided. Yes. All these spots nigetha hari ungienda gwikira ri no choose kana mwena uyu kana mwena uri ungi kurigana na uria we ungienda kubanga wikirite ginya internet everything. DSTV, internet, everything is complete. What do you think about this song, the switches and the covers? Nice. Yeah, and the right? Very nice, very elegant. Yes. Yani, niyo kindu kiria kirago simple but extremely elegant. Ukagutware kitchen na dining ni umione iri haha. So, wow. This is the kitchen yake and this is the dining space yake. Here can fit around a 4 dinner table. Even a 6-seater. Or even a 6. And then ino nayo niyo kitchen yake. This is the space for the fridge. For the fridge. And this is the space for the cooker. Note the space for the fridge. It's not as plain to real space ya fridge kagero. I've noted the drawers. Yes. Yani the drawers. Yes. Hata hapa juu. So I'm imagining arehe fridge yake ya fit haha there. It looks very beautiful. Exactly. Wow. Nigetha riu akoro nona ena nginyagia shelves cia kuigana cia indo iria cingitwarana na fridge cikorwo ciri hau. Na haha thutha naho tukamuthondekera a pantry. And a space haha. Pantry. Yeah, pantry. You see? Nice. Eno yothe na shelves ciake tukamwikirira nigetha riu ihone ta service storage yake ya riko. Now look at these drawers. And enough storage. Yes. Enough storage. Ginya guku iguru. Yes. You see? Wow. Everything is now ready and we are handing over. Na nyumba ino Jimmy nere ogiuga ne standard kana ni hybrid. Eno ni hybrid. This is now hybrid. The house is hybrid tondu he tondu tuni twamwikire touch up. By the way, this customer wona orire twambaniriirie ri riria ahurire thimu akiuga ni akwenda twambiririe wira uyu ri akiambiriria gwikira 30% yake. I think in a span of around 5 months. Gikira endaga nyumba nene ukire acoka akiestimate akiona acha to ni arenda ginya getumwikire boundary wall ni arenda akiona mbeca ciake ni akiwa reke tuthi for 3 bedroom. Oh, this is a 3 bedroom bungalow. This is a 3 bedroom. Come and show you the master bedroom. This is the master bedroom. Niwe wethureire the colors. Colors icio the niwe wethureire. She has taste. Taste yake iri arenda akauga kudenda mujikire ona. Wow. Yes, so these are the wardrobes here. Wow. All right. Are we moving away slowly from handles? Todo nakura turari nawe konza. The same concept. The beauty about the slide ni ati ndiriaga space ya gutinda ukihingura ati area ka block wenu enge. But that doesn't mean ati ni njuru, but riu no gwikira nigetha in a way ri wamenya ni compartment iriku urekira ni ya togoti ya shati ndukubatara kuhingura ishiki. Yes. Yes. Okay. Come and see the master bath. Iri haha yake. This is the master bath. Yeah, this is so beautiful. Yes. This is the master bath. Haha. Kumera ndu akiitiririe mai. Then kioro giake ni complete. All that together. Even with a mirror that is set here, you know, complete and ready. Wow. Then simple and nice. Yes, and you see even the bedroom here. Nikyo gira tuma gwere wino ni hybrid. Tondu ginyagia gypsum no na twikirite almost every other room has a gypsum. Nigetha agikiro gothaka kau. So this will be the master bedroom. Riu ni gukobra ra koborete. Riu ni ingira gwake. Riu ni ingira gwake. Bedroom icio igigire ci haha. Oh. Come I show you. So this is one of the other bedrooms. Wow. All right. This is one of the other bedrooms. Cihana uguo. Na socket ikaova provider. Yes. Hapo. Exactly. Ona ni gugwetera client uigua ria ekuga. Na nona hena nginyagia the wardrobes. Yeah. Cihaha already. So this is the other. Riu kuriona ndigwiciria na kuria rakomborete ni araikara gataguku. This will be the common washroom. Na no yo shared. Nigetha riu tukame maximize rahana ina bath area yake. No amiona uri hana na cioro na everything.
all complete and ready. Then we see the other final bedroom. This is the other bedroom. Now we are chagurire rangi uyu akauga dress iria no ni ya twana twake akauga kwa decor na kaleo. All right. Wow. Now come I show you behind. Wow. Wira ule twekete na handa mundu ndakauge ithakaritio na mbere na ndinona na thutha uria kuhana. Come I show you the behind. Wow. This is nice. So this is the you see liwe no ni etumaga ngwire site plan is very crucial. Site plan tondu nuona ni etumite site plan ino ri nwa miona uguo see ni etumite tukahota kumenya tutige how many meters behind here nigetha tugerie kuiganania na agie na kiwanja na thutha. These are 50 by 100 ona deihurite wega. Wow. This is a 50 on a deihurite pure actually to be negatigia space na yothe na thutha na mbere space ni nene on a deihurite wega. I can tell you for sure. No rinuona is looks very spacious. Enageni yake hena kure kabrozi ni we can even for this one okiomione Hoguo. Nona PVC iria tumwikireire na uria tu harvest itaginyagia the gutters mayura ma harvest na tuka harvest mai ni cia mfati ni plastic. They look so elegant. Tondu nigetha itwarane na riri even with the fisher board na itwarane na nginyagia PVC yo nigetha itwara cihana ta ciatuika ciumire karaini ka muthemba ucio. No we withureire tairo One of them one year as far as the tile within your BQ tugakwira just choose the color iria ngikoro igigukenia uge ni iriku akiri mundu wina taste njega muno ya colors. That's what we have been able to do. And this is now the one adu ngikoro na ageni yake. All this compound is available. Icona function cia birthday hata ukoro hihi na any anniversary hata ukoro na ki anything ya ikoro ali nayo nwekire haha atakũbatara guthi gukombora kwa mundu ate nigetha. Wow. Yes. Hai andu aria mutindaga mukinjuria watu wa budget kidogo budget manageable iria tugaga standard uguo utukanirio hanini na hybrid. This is it. This is a 3-bedroom bungalow. You see how beautiful it is. Yes. Perfectly done, well done. Na ruthingo perimeter wall rurigiceirie ukaheo mucii waku complete even with nduguthi gwetha mundu wa gwikira landscaping. Already it's done. Jeki ni gukurera kura we no mayo guka witiriria. Already the pots have been done for you no kahandirwo ni urona uguo. So it's complete. Mwene no Jimmy. Mwene ari haha niguge gwitira uriu niguge ningugwitira uriu ningugwitira gwiciari haha ukijitire mwene ningugwitira. But what I wanted to tell you ni ati kuria mundu ukomborete actually akomborete nyumba teno a 3-bedroom house na kaigwa iganirite muno but ikoro araikara gwake we mwenyewe. Exactly. Ni kwe mundu toyo ora utarabatara you don't really need ora besha ciothe tariu ria mbere tweka iyo ya 4-bedroom tondu yari nene muno ira twacorete ri yoka kindu around hamwe nginyagia na perimeter ona everything ri tikaigiro nutindangi gweta uguo no for the benefit of your clients yoka kindu around I think around 12 million. Akiuga mbeca icio nĩ ciaingĩha mũno akiuga nĩ tũcokacoke thĩ tũkĩgiũka rĩu budget-inĩ ĩrĩa angĩabitire nĩgetha tũthondeke ũũ no nĩ waigua ndarendwo mbeca ciothe. In fact to no ngũgwetere ũguo atanoka rĩ ona nĩ ageragia mũno tondu kwĩ hĩndĩ ndonaga agĩkĩra almost like 10,000 every day gũcokanĩria ngeciria rĩu ena ka discipline arĩ nako ka kũ make sure atĩ the 30% yothe ndarĩ ũndũ ũngĩ arenda kwamba gwĩka agathiĩ atwarĩte hau. No nĩ mũndũ wa biacara aruta kũrĩa Kamũkũnji. Wow. You know akiuga rĩu na rĩu rĩ
from today guku ni gwake riu ni atonya riu ni atonya gwake kuria arihaga rent ni arikania kuria riu arihaga rent in fact ajiria na ni ukwira ona hiyoka ajirie mutumia wake okire ginyagia ria monire kwanza riu ni twambiriria gwika ati mutumia wake okire agetha ginyagia cukuru ya ciana ciao area no agioka akimera ni gwenda agetha cukuru nigetha ciana cikoro next time matikahingure kuria marari makahingura guku kwao guku. Wow. Yes. Wow, Jimmy. Guku ni such a house kana such a home ni kundu recommended of small families. Yes. Maybe mundu rona besha tari mundu wa biashara. It's something that is doable for a single mom. It's something that is doable. Very doable. Very doable. Lewa dore maugaga ndigathi iguru muno. Lewa very doable. And you see ano ko ndararirikana ni arakaga. Tondu ana ndo nginyagia mafudi maya nima. Ndo ya ndo arangi kuria maumire. Ndo ya ndo atayero kuria maumire. Ndo mirango eno ethondekeirwo ko. Ndo we oi okuriha. Promito. Na riu ana hata hikuriha mbeca nyingi tondu iria ararihaga rent na ici riu hata kuriha riu nginyagia mbeca nyingi. Ciothe ambiririe gwikira nigetha arikioro na ihenya oria kwahotekeka ndirakwirire mweri uyu wi wiki turahandaga over 18 houses. This is one of the 18 na iria ukionete I'm sure ni wona ngite no ni nyonete ukiona nginyagia customers yaku at this period mweri uyu uyu na ni aria mokire ari January kana last year makiambiriria kuhingura account magisave kidogo tukiambe turambiriria mwaka uyu nyumba ino yambiririe ri these 3 months. 3 months. 3 months. Now already need deku. And now we are done. 3 months. Yes. And we are done. Yes. Wow. Jimmy twitire mwene tuigua ri arauga. Thank you. No gitwitagira mwene ri ni tugukuririkania namba itu ya Promito ya thimu ni 0729 ni weno haha 506 0729 506 Meet Nahashon. Congratulations. Is the owner of this house. Wow. Muri uri ukwenda kumenya. Nahashon. Hii kiuria kiambere kiria ndi nakio ri. Are you happy? Ni ukenetio ni wira uyu? Ni ndiwendete muno na ni wira muthaka piu. Ni wira mutheru piu. Uroragio muthenya wa handova. Muthenya ugakinya. Wa handova. Ni wakinya umuthi. Ni warathurite karaici? Kara sina mundu uri urathurite mutumia. Mutumia waku ena excellent taste. Ni uraigua atia? Ndiraigua ngoro ingenu. Ona ndiroria tungirikitie. Uingirie indo. Indo cia na turuge cai. Wow. Na Nahashon tanjira atiriri, how has it been for you? He mundu ngigua kurihaga ti murigo muritu. How has it been for you kurihaga uguo Promito yuga wigirire 30%, financial 70%, 70 riu ukariha kuringana na uria muiguithanirie na wewe wa background ya biashara. Ni ngiuga atiriri. Yes, no corona kioneki gia gwaka. No nduri na mbeca icio ciothe cia gwaka o rimwe kana ukiuge ukuruta mbeca ciothe o rimwe riki wake koguo Promito magoka gutuhuthiria maundu ukariha 30%, 70% magakufund ukariha okahora uraheo enough period ya gukorwo ukiriha wa mamenyire atia? Ni ndamamenyire ekejuge ni Joy Jimmy kuma tene no ndiakimenyaga uriekaga ciake no riria ndonire Ngugi wa Karanja niwe watumire menye Jimmy wera uriekaga na kuma hau ngiambia guforo kuma gitirifo kia njuki kurigwo gwakirwo twarana na Karito kahoni wao cio ni ndimoi riu kuma hau ngiuga nani in fact ona itagurite kia ya Jimmy ni muira ni ndahingurire account. Utagurite kia? Itagurite kia. Ni wahingurire account? Ngihurira Jimmy ngietha namba ngihurira Jimmy ni connect na Kate ngihingura Kate no account manager wake ngihingura account ndahingura account ngiambia go save ngiambia go save ukahora no ni nderaga Jimmy ona kia handu ri akwirire koguo urasave no tari kia ndiari na kia no ndari na witikio ati no ngwendo na ni gwakirwo ria ngi marakirwo na Ngai agikihe kia giki
na ngĩhũrĩra Jimmy ngĩmwĩra rĩu kĩea kĩrĩndĩ nĩ ndĩronire kĩea process ciothe cia title rĩu ĩ moko rĩu 30% ya nyũmba ĩrĩa ndĩrenda yakinya rĩ muthie site visit mwambĩrĩrie wĩra na Ngai agĩgĩtũma gĩkinyanĩra na magĩũka na rĩu ndwakiona mawĩko ma Ngai. Wow. Wĩra ũyũ ũrutĩtwo na mĩeri igana? Kuma mweri wa kerĩ nginya thaa ici. Wow. Wow, hey, reke tũgĩtige kũraihia ndeto ici mũno tondũ ndĩrona wĩna hamu mũno ya kũingĩra gwaku. So Jimmy, maybe this is the moment area so Nahashon ũrĩa ũngĩ agĩcoka gũkwĩra nĩ atĩrĩrĩ no igua rĩrĩa ahũrĩire thimũ ona ndarĩ kĩea ndarĩ na broti ĩno arĩ na wĩtĩkio atĩ nĩ akwambĩrĩria. In fact mambĩrĩirie drawings tondũ ambire okire ũrĩa tugaga we ũka na idea ũrenda takĩ na makĩambĩrĩria ku discuss na Catherine makĩambĩrĩria gũcira na Catherine ndĩrenda kĩ ndĩrenda gũcorerwo kĩ ona kwĩ ndĩ macorete ya 4 bedroom na makayuna tarĩo yagira mũno na maiguanĩra na Nahashon agoka nginyagia na mbica akauga ndĩrenda tacorai teno na ĩgĩcorwo na magĩka mathabu na mũndũ gwĩtwo Catherine macoka makĩona anga nĩ athiĩ igũrũ mũno makĩũria no twakĩo design ũyũ no rĩ wĩtuĩke 3 bedroom na makĩiguanĩra still 3 bedroom. All right. Maiguanĩra 3 bedroom ya cost akiuga rĩu Nahashon yake ĩyo rĩ way within ĩyo nĩ ũgwenda hau ĩyo no ingĩrane na harĩa twoka ta tũkũrĩkĩrĩria rĩ hĩndĩ twokĩte inspection ngĩũria Catherine kana marĩtia na Nahashon rĩu nĩgetha twĩke landscape nĩgetha ndũgoke kũhanda rĩrĩa already nĩrĩo arahanda mahũa rĩrĩa ingĩrire rĩu at least marakũra hamwe na rĩu kwĩ mũndũ ũrĩa ũka gũkũ kwa Nahashon acerete eciragie Nahashon atũraga gũkũ tondũ arona mĩtĩ arona mahũa arona matunda Nahashon ageria kũmwĩra ndĩrokire last month akarigwo hau ũrauga ũrokire last month na matunda nĩ gũtua ndĩrona ĩna nginyagia matunda ndĩrona ĩna nginyagia car park ndĩrona ĩna nginyagia kĩ rĩu ona ngũmwĩraga harĩa ngamwĩra na no ũkorwo hihi nĩ akĩhetwo feedback yo standard nĩ atwara igũrũ mũno nĩ watwara standard igũrũ kambe gwĩkĩrwo rũthingo mambe monange nyũmba maiyĩre idea mambe mamĩonange wow Nahashon njaũ ũramĩona atĩa niĩ think kĩu nĩkĩo kĩa mbere kĩa ni strike ĩno nĩ thaka mũno tondũ ona ũngĩgĩa na event ndona hena shade ya ngari hena ginya shade ya ngari true no ite ũkũiga hau we okorwo we complete maũndũ mothe makorwo marĩ sawa no igongona rĩthiĩ na mbere. All right. Okay, so this is the moment Nahashon ĩrĩa ũkoretwo wetereire ũyũ nĩguo mũthenya ũrĩa Ngai amũrĩte akauga tũkene na tũcanjamũke thĩinĩ waguo tondũ nĩguo ũgũkorwo ũkĩheo nyũmba yaku officially macabi ma nyũmba yaku rĩu we ũingĩrie indo ciaku. That is the handover certificate ĩyo Jimmy anyitĩte. So Jimmy nĩ akũmũmakĩra atĩ rĩu nĩ tũmũhete Catherine please come. Catherine waruta wĩra mũthaka mũno congratulations. Catherine no okoretwo arĩ account manager wake wa Nahashon na mena Ferriston we project manager. Ferriston nĩ athiĩ gwĩka ground breaking nĩ akũhanyũkaga athiĩ ground breaking ĩngĩ rĩu Catherine we wagĩtigwo no okoretwo akĩmanage ũguo rĩu Nahashon enda ũndũ akera Catherine enda marangi mera Catherine enda nĩ njĩkĩrĩrwo gate you know everything and that's what we say about an account manager, very very critical tondũ rĩu maũndũ marĩa Catherine aramenyaga Nahashon arabatara nĩ maingĩ ũkĩra nĩrĩa niĩ ona njũĩ rĩu niĩ ona mamwe njiguagĩra kwĩ Catherine akiuga nĩ tũrenda ABCD tũhĩtũkĩrie kĩna you know and all that. Catherine we wathire thĩinĩ wa loan committee gũthiĩ kũ represent Nahashon agĩthiĩ akiuga he client wĩtagwo Nahashon nĩ wakwa ekagwo na nĩ ekagwo na nĩ tũmwakĩre nĩ araizĩte 30% ona nĩ akĩrĩtie nginyagia 30% is it nĩ akĩrĩtie 30% iyo na no affordio na icio ingĩ nĩ arihaga ona mũngĩkĩrora ũrĩa ararĩhaga ici ndangĩremwo. That will be the role now of the account manager nĩgetha rĩu Catherine akorwo ena enough information ya Nahashon atĩ no mũrũgamĩrĩre auge atĩrĩ so ndĩrenda mũmwethere mbeca ici na mũmwakĩre because of
and that's the beauty about it. Na keru na Nahashon ri kwendirigia kwenda kuriho na makiria na ni ararigwo statement yo kwe riu ndatidagetha mundu ungi ni amenyaga account manager wake. Nice. Riu ona mundu gwitwo Nahashon ndoi kwi mundu witagwo Ferista amenyire kwi Ferista through Catherine. Tondru nake no project manager nigetha akamurore. Nahashon yacoragirwo no architect, I think it was Shiro Jimna no wa mucoragira no ndoi kuri andu tacio arahe ideas. Catherine yakaria na Jimna akamura my clients want a 3-bedroom in this and this and this and this. The gutters she kuona nona the whatever umutige ni arenda car park area space igatumo. Nahashon yakanegera kori are you comfortable kauga let's review igake review ringi. There is a lot of work to eguthi uguo na riu turetire Nahashon atidagia kinoga ate no nginyagia tige wira nigetha Catherine will do that. Nice. With that understanding. Na riu nanu prepare handover certificate iria tugusaina umuthi na nigetha tunengere mundu gwitwo Mr. Nahashon nigetha Nahashon agie na mucii wake mena mutumia wake na family yao riu hia korokoro mararihaga rent matige kurihaga rent riu maikarage now they are the newest homeowners gako ni mabũrũri marĩa ma Eastern and Central Africa. Exactly. Ona ndigo cia mundu ngitha mundu uraheo nyumba thaici tiga Nahashon and something else riu gako ni mabũrũri marĩa ma Ruraya marĩa heagwo tax relief ni undu wa kugia mucii kana nginyagia ukarihwo kanyamu. Tene mwarimu ni arihagwo gukorwo wina nyumba ona nginyagia some other people ni marihagwo gukorwo wina nyumba. Riu Nahashon angiambiriria kwan by becoming a home. Yes. Tony arehe development. Andu aria urahunagia haha Nahashon na ingi muno aria marakaga haha. All right. So Jimmy, tondu ino tusaine kuria thiini handu hena top ungisainira. For now, no wabe umuonie shafi ya mashafi make mothe ni mumaya. Nahashon, congratulations. Thank you. Kone nyinaga ningeina no riu neno niyo ya main ona nigukuonia tukimehingura. Just come we open it. Eno niyo ya main so riu wana wahingo uguo na murango ucio Nahashon ni urathurire murango muthaka muno. So this is your main keys for the door. The others ni nginyagia cia thiini and now riu ngitwana guku no ngaturi ageni. Now you are either no tukire turi ageni guku and then if anything happens to this house for the next 6 months anything kindu kia kuingirana warie na Catherine ndwagirwo no gukokirihio tondu we within kira twetaga defects liability period DLP ni twagirwo no gukataru hata kuona roko ya mbiria kuhuthirwo wone ndiraingira na wega mai mambiriria kufuru no ukorwo he handu hatanaoneka wone matiroka uria magirwo no ukorwo he anything around ingiuka ni undu wa ukorwo ati ni ithuĩ tata fixite wega ni twagirwo no guka gukufixira without any other cost to nyumba niri those kind of things yanika ukona haha ni kuoneka hatone kire kana what have you Catherine will be able to assist you to within defects liability period and congratulations no to the mahoya. We are here to hand over this particular house to Mr. Nahashon and the family ni agutwira who are the rest na together we also do a prayer together ya kurikiriria. I think we did a prayer for groundbreaking. So now we do a prayer to receive it and I'm sure they will have even a bigger ceremony to bless the entire house. Umuthi ni ya gucokia ngatho for at least the milestone ira tukinyite muthenya umuthi. So Nahashon, take it over. You can say one thing, you can introduce acaguri rangi na the rest of the family members kamuira murikigia na your own ceremony ira ya kurathima mucii wothe and what you can do. Wa mbere ni gucokia ngatho amaritwa ni Nahashon Mwangi njuge ni ngenete muno muthenya wa umuthi ni gukorwo ni ndaheo safi iria ndoire ndirireirie muturire-ini ati ni nguma gwa gukombora thie gwakwa ni ndiratuire njetereire muthenya uyu na umuthi ndina gikeno kinene muno. Wa mbere ni gucokeria Ngai ngatho ni gutukinyia haha tukinyitie. Wa keri njuge ni gucokeria Promito ngatho ni uguo matutirithitie kuma haria twambiriirie tutari nginya na kieya tukameraga nginya matwethere kieya niguo twambie gwaka na Ngai akiri ombu nene na ni mwihokeku. Haha ndina my wife niwe mutumia wakwa
nĩ ekwĩyuga rĩtwa. Hi, nina nĩtĩtagwo Mary Njoki, ni wife to Nahashon. Onake nĩ my uncle, etagwo Uncle Chege. Onake nĩ my aunt, na my uncle bado ni pastor. Etagwo Pastor Chege. Na mutumia wake bado my aunt, etagwo Auntie Susan. Acio angĩ nao nĩ arĩa marakoragwo gũkũ site-inĩ. So these were the representative arĩa aitũ mararĩ gũkũ site-inĩ na nĩo marutĩte wĩra wa implement and to execute the entire house as it is, beautiful as it is. Nĩo mararokaga gũkũ every day kuma rĩrĩa hatarĩ mũthingi, but carry on. Thengiũ. Rĩu ũndũ ũrĩa tũgwĩka nĩ kũhoya nĩguo twĩre Ngai nĩ thengiũ, tũgĩe na kĩrathimo na gũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa kahinda kau. Koguo tũkũhoya Pastor Chege atuhoithie nĩguo twĩre Ngai nĩ thengiũ. Magani arogocwo. Wa mbere na nĩ ngomba gũcokia ngatho nĩ tondũ wa Promito. Thank you. Kũmĩigua ndĩramĩiguaga ngamĩona online. Na rĩu ndakiona I think you are the CEO. Yes. Nĩ ndona CEO we mwene. Thank you. Na nĩ ndacokia ngatho tondũ wa wĩra mwega, ndona nĩ wĩra mũthaka na nĩ mũraruta wĩra mwega. Koguo Ngai amũrathime mũno. Thank you. Na toguo mwerwo nĩ niĩ aniko ya Nahashon na ndĩ mũtungatĩri. Hĩndĩ ya kũ break the ground twarĩ o haha. I remember matirĩ ho arĩa twarĩ nao, no aya twarĩ nao. Na twarĩ o haha na Nahashon akĩgĩa na that vision wagĩtwĩrire na tukiona ni undu mwega. Koguo ni wega kugĩa na kĩoneki, ũtarĩ na kĩoneki kĩrĩkanĩro kiuga bũrũri ũtarĩ na kĩoneki nĩ gũthira ũthiraga. The same case mũndũ ũtarĩ na kĩoneki nake nĩ gũthira athiraga. No rĩu kĩoneki kĩa Nahashon akĩgĩte in might na kĩenda ko implement ona atarĩ na kĩeya na atarĩ na kĩrĩa kĩngĩ, na rĩu nĩ akinyĩte akĩgĩa na kĩeya na gĩaka na rĩu nyũmba nĩ ndĩku nĩ kũingĩra araingĩra. So Ngai nĩ mũnene, koguo nĩ wega kwĩhoka Ngai na kũmwĩtĩkĩrĩria maũndũ-inĩ mothe. So Ngai amũrathime mũno na amwĩke maũndũ mega. Thank you. Ndĩrenda tũhoe. Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo nĩ twagũtĩĩa mũno, twakwambararia tũgũcokeria ngatho, tũgũgũtirĩ Ngai ũngĩ tawe na gũtirĩ wĩka mawĩko ta marĩa ũtwĩkagĩra Mwathani. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo tondũ wĩ mwega Jehova. Tũracokia ngatho tondũ nĩ wekĩrire kĩoneki thĩinĩ wa Nahashon Mwathani, na kĩoneki kĩu nĩ gĩkinyanĩrĩte Mwathani. Mũthenya wa ũmũthĩ tũracokia ngatho tondũ nĩ arathiĩ kũnengererio nyũmba yake mũthamaki Matuĩ na nĩyo nyũmba yake mũthamaki wa muoyo. Tũracokia ngatho tondũ wa mawĩko maku Mwathani. Thengiũ tondũ arĩa makoretwo makĩmũrutĩra wĩra Mwathani. Tũracokia ngatho tũkauga nĩ wagĩrĩire Mwathani. Thiĩ na mbere na kũmarathima na kũmeka maũndũ mega Mwathani. Ndakomiti Promito moko-inĩ maku, thiĩ na mbere na kũmarathima, thiĩ na mbere na kũmatheremia thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya ona thĩ cia nanja, na nĩgetha mathiĩ na mbere na kwambararia bũrũri ũyũ ona mabũrũri marĩa mangĩ mothe marĩ na nja Mwathani. Twaria kĩrathimo gĩaku igũrũ yao ona igũrũ ya maũndũ mao mothe marĩa mareka Mwathani, arĩa mamarutagĩra wĩra twamaiga moko-inĩ maku, marathime no meke maũndũ mega Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Twacokia ngatho tũgũo nĩ wagĩrĩire Mwathani. Mũthenya wa ũmũthĩ twakomiti moko-inĩ maku, maũndũ-inĩ mothe marĩa tũgũthiĩ na mbere na gwĩka Mwathani, korĩ hamwe na ithuĩ tũrĩithie no tũgitĩre mũthamaki mwega, na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo nĩguo twacokia ngatho. Amen. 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 Thank you very much.